Nĩtũtiĩte ũhoro wa gĩthomo biũ biũ atĩ tũtigacoka kũihũria kĩ fomu cia basarĩ na basarĩ ndĩkaheanwo na kĩmenyano kandũra rĩngĩ. Ciana ciothe nĩ kĩndũ kĩu, ciana ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Ciana citũ cia colleges, cia universities na cia technical schools ana othe nĩthiĩte ngĩmahete basarĩ tondũ ndĩrenda ciana ciothe cia kandara mathome menyitĩre kothi tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno, kĩndũ kĩrĩa kĩrutaga andũ mathĩna-inĩ, the best equalizer ya mũtũrĩre no gĩthomo, na ciana nĩ igũthoma through Chege wa Njuguna. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ ũhoro wa barabara ĩno, nĩ njũĩ nĩ mũgiĩte mũno na nyambe ndĩmũcokerie ngatho andũ a gũkũ Keno nĩ ũndũ wa nginya wa kũgĩa na ũkirĩrĩria, ona niĩ nĩ njĩra kũgera haha hĩndĩ ya mbura na nĩ ndĩronire ũrĩa hahana. Rĩu bara ĩno reka nyume yambe hĩtũke. Twerehere kari hĩtũke. Njuge barabara ĩno nĩ ĩthumbũrĩte andũ a Keno gwa kahinda kanene, na barabara ĩno nĩ ĩmwe ya barabara ici ĩno ĩrakirwo haha, barabara ĩno ya Marũa. Ĩno nĩ Bida Road ya Marũa, na Bida Road ya Marũa nĩ njĩrĩtwo na nĩ thiĩte gwa Kenha na make sure atĩ barabara ĩno nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo barabara ya rami. No ta ũrĩa mũronire ndeterera mũno gũkũ gwa Kenha mekĩre barabara ĩno rami. Contractor ũrĩa ũroka barabara ĩno nĩ aratire kwehera tondũ araigire ndarĩhĩtwo nĩ thirikari. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndathiĩ ndamatha watho wa ngiri namba 7 kĩrĩa kĩoneki gĩtika mbere atĩa, kĩrĩa kĩoneki gĩtika mbere kĩromũthia nĩkĩo tũkwamba gũthondeka bara ĩno wega ũmũthĩ, twambe tũthondeke drainage haha na tũmĩite marabu wega na ĩkindĩrwo wega, na ndĩna contractor haha na itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda kwamba gwĩta engineer ũke haha ũgeithie andũ na wĩre andũ a barabara ĩno nĩ ũrorete na nĩ ũrugĩte biũ biũ ũhoro wa karabati na drainage ĩno na ũrĩa tũkũmĩthondeka. Karibu engineer. Andũ a Keno mũrĩega maretwo makwa njĩtagwo Michael Mwangi na nĩ niĩ engineer wa Kera gũkũ Kandara, na nĩ tũiguĩte mũkawa wa bara ĩno na kwenda tũke tũrute wĩra twĩ hamwe nĩgetha mũkanjĩra harĩa horu tũkanjadiliana tũmbe tũhenge first aid. Mũigua nĩ tũkũreherwo engineer wa Kenya, mbeca nĩ igũka no nĩ ũgũtonga mbura nĩ ĩroira tũgũkĩamba thondeke bara wega, no twambe tũkĩrie maĩ na tũmũhe kĩ niĩ wĩra kũhĩtũka mũira gwĩkĩte atĩa ũkĩtwo. Ũguo tũgũka wĩra-inĩ tũgũka kũruta wĩra na siasa yoko twenda mũheshimiwa gĩbura nyingĩ tũmũrutĩre wĩra mwega na inyuĩ mũtũhe kahinda harĩa hena thĩna tũkanjarĩria na mũthuri ũyũ ũrũgamĩrĩire gũkũ Mr. Kagwa na nĩ ithuĩ cia mũheshimiwa gũkũ Kiraũ. Ũguo Ngai witũ amwĩke wega na mũrathi. Ũndũ ũcio ũngĩ contractor ũrĩa tũhete wĩra haha nĩguo haha Bwana Macharia na nĩ ngwenda kwĩrĩria haha contractor akwĩrĩrie tafadhali na nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya a Keno na Gĩkũyũ nĩgetha twambe tũmĩrĩke na wĩ Mũgĩkũyũ. Andũ a Keno mũrĩega rĩngĩ toguo mũheshimiwa igua mbere nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mũheshimiwa mwerũ na nĩ aronire nĩ wega atũhe kahinda gaka ga kũrutithania wĩra nake. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ partners na aheshimiwa, ũguo maũndũ marĩa mũheshimiwa arenda mekĩke mamwe mao mageragĩra moko-inĩ maitũ, na nĩkĩo tũgũkorwo twĩ haha tũkĩrutithania wĩra nake na timu yake Mr. Kagwa ya Kinyamati ya tũmenyanĩte. Koguo nĩ tũrauga wĩra ũrĩa mũheshimiwa arenda wĩkũha nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũrutĩka wega. Koguo mũheshimiwa ndũkagĩe na wasiwasi, ithuĩ nĩ tũgũgwaka o ũrĩa ũrenda haha haikare nĩguo hegũikara. Koguo thank you very much na nĩ introduce my co-director twĩ nake haha Josephine. Yes, ũcio nĩ my co-director. Koguo nĩ mũrĩtuanaga haha wĩra wambĩrĩria. Kĩrĩa ingĩhoya please, wona gwakinya kũruta wĩra inyuĩ arĩa mũrarutĩra wĩra hakuhĩ na barabara
mwona timu ya mheshimiwa yoka ya mwira tuhe kahinda hani ga tumuthondekere please mumahe kanya kau. Thank you very much. Thank you very much. Ngererure ona gwendaga wambe warie kuyoi nigetha tutikaigua tutinaiguana ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bona contractor muci ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki ũcio ũmenyagwo no ti mũroki ngai atĩrĩrĩ andũ arĩa mararuta wĩra barabara ĩno na gũkũ rĩ othe nĩ agũkũkenio aya nĩo thigari ciakwa mũndũ ũyũ nĩ wĩra tũhete nĩguo na kũmũhe wĩra no tũmũtunye wĩ tondũ andũ nĩ aingĩ mangĩruta mawĩra mũngĩona arĩ handũ ona nja ategeka atĩa arĩ handũ mũtaramenya gũkũ mũnjĩre tũmũtunye wĩra mũthenya ũcio tũkũruta wĩra na andũ enda wĩtĩkĩre ndũkanene nĩ watunywo wĩra ũterĩtwo ĩtĩkĩra atĩ wĩra ũkũrutwo nĩ andũ agũkũkena. Toge mheshimiwa oiga nĩ wĩira wa ma atĩ kũrĩa guothe tũthiaga tũrutaga wĩra na aikari a itũũra rĩu nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩngĩhota gũteithia itũũra rĩu rĩgatigwo itũũra-inĩ rĩu. Koguo ithuĩ nĩ tũrĩũkaga tũgaikara thĩ na andũ a mheshimiwa magatũhe andũ arĩa marĩkorwo tũkĩrutithania nao wĩra harĩa wagĩrĩire na harĩa wonekera. Koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkuma na nja tiga hihi no akorirwo rĩu nĩ kũndũ tekiniko ta wa Karagita na gũgĩkorwo mũtirĩ nake. Thank you very much. Asante sana. Nĩ tũiguithagia andũ hau nĩ ũndũ wa kũruta wĩra gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ a Keno nĩo mekũruta wĩra ũrĩkũ? Ũyũ wĩra nĩ wanyu, mbeca cia Keno itikaime gũkũ Keno ciikaria kũndũ kũrĩkũ? Ciikaria kũndũ gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ arahe atumia na athuri na anake nĩ tũiguithania atumia anake teci kila mũndũ aruta wĩra kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ nĩkĩo twĩ gũkũ andũ a Keno maheo wĩra nĩgetha mone cia Krismasi kana tiguo? Ĩni ũndũ ũcio ũngĩ twaigania ũhoro wa kĩara gĩkĩ na kĩara gĩkĩ ndaima haha na nĩ ngoretwo ngĩaria na ngavana witũ Kang'ata. Ũyũ nĩ wĩra wao wa county government nĩ tũkwaranĩria nao nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũheria kĩara kĩrĩkũ haha. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kĩara haha nĩ hazard harĩ ithuĩ. Mũnungo ũcio ti mwega na tanda ici tũrũgamĩte haha andũ arĩa marenderia gũkũ Keno nĩ tũroria ngavana Kang'ata please menya ũrĩa ũkũtwehereria kĩara gĩkĩ haha Keno. Andũ a Keno ti akenu na nĩ ngũthiĩ na mbere na kuuga rĩngĩ tũtirĩ akenu nĩ kĩara gĩkĩ. Nĩ tũranyithi county government ĩtake actions. County government yarĩa gũtake actions andũ a Keno nĩ tũgũtĩkĩte nĩ tũkũheria kĩara kĩrĩ na nĩ tũkũthiria takataka ndĩgaitwo handũ harĩkũ haha kana tiguo? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩharo gĩkĩ gĩa thukuru witũ wa Karigũ-inĩ. Nĩ tũrahingũrire kĩharo kĩu na anake aitũ nĩ marathaka mũbira na very soon kĩharo kĩu kũnyitanĩra na anake acio nĩ tũgũthiĩ tũkĩirige twĩkĩre ngĩti nĩgetha tweheranie kĩharo na cukuru. Ũndũ ũcio ũngĩ kahinda gatarĩ kanene wiki igĩrĩ itanathira gũkũ thukuru wa Karigũ-inĩ kwĩna irathi 10 iroka kũ renovate nĩgetha thukuru ũcio wagĩre hamwe na cioro icio ciao. Nĩ tũra-renovate thukuru wa Karigũ-inĩ. Nĩngũhoya andũ a gũkũ Keno andũ a gũkũ Karigũ-inĩ rĩrĩa mũkũigua ndetana hihi wiki ĩno kana next week ndeta aciari nĩgetha tũcirie ũhoro wa wĩra tafadhali mũgoka. Twĩna irathi 10 tũrathondeka kũu tũkuona wĩra mũingĩ mũno na wĩra ũcio ndĩrenda ũrutwo nĩ andũ a gũkũ Karigũ-inĩ na andũ a gũkũ Keno. Nĩ mũgoka nĩgetha tũthondeke thukuru witũ ciana citũ ithome kũndũ kwega tũthiĩ na mbere nginya na gĩthomo hau wega. Ũguo Keno ndamũcokeria ngatho mũno, twĩ hamwe mũno twambe tũrute wĩra ũyũ wa barabara ĩno ĩrĩke. Niĩ no ngoka haha kũmĩhingũra kũ make sure ũguo macio mothe tweranĩra na engineer na contractor nĩ twathondeka bara ĩno ũndũ atĩ hĩndĩ ĩngĩ mbura yaira bara ĩno ndĩgũtũcoka gũtũthumbũra ũngĩthiĩ na mbere na kũhũrana na andũ a Kenha nĩgetha marĩhe contractor ũyũ wa Marua Road acoke wĩra oke gũkũ akĩrĩra gabarabara gaka nabi gaka gabara tikahurũka ona ndigakoma toro nyone toro nginya tũkĩrĩra. Asanteni sana kwa Keno.
cia mbura aramũrathima aramwĩka wega tũrute wĩra twambe tũthondeke ĩno itũ ithuothe twĩgwatĩre kĩno njega. Asanteni sana na Ngai ũcio amũrathime amwĩke wega hingo ciothe. Thengiũ mũno.